Hĩndĩ Akenya mambĩrĩirie gũcokereria mĩhang'o-inĩ ya ũmatho ĩrĩa ĩratithĩtie honge-inĩ nyingĩ mwaka mũhĩtũku nĩ gũtuthũka gwa COVID-19, mĩhang'o ĩno ĩtũngĩtio igũtha thutha wa kuongerereka gwa thogora wa maguta, thogora ũrĩa wambĩrĩirie kũhutia mũkenya na njĩra ya mũtũrĩre kũgĩa goro. Mamenye kĩhonia kĩa maguta maya gũthiĩ igũrũ nĩ kĩĩ, nĩguo tũmenye ũrĩa tũngĩhota gũteithia mũrĩmi ũyũ mũnini. Indo ciothe gũtiĩ kĩo na raithi rĩu ciothe ithiĩte igũrũ tondũ ona wathiĩ gĩa kũrĩa ona gĩa kũnyua ciothe ina goro. Ambunge nĩo makuithĩtio mũrigo wa gũcogera thogora wa maguta kuongererwo, kuna nĩo mahĩtũkirie watho wa gwĩkĩra thirikari hinya wa kuongerera ndoco cia magoti ma maguta marĩ magũteithĩrĩria bũrũri kũhũthia mũrigo wa mathirĩ marĩa ũkombete kuma mabũrũri ma nanja, watho ũrĩa waigĩtwo mũhohio mĩaka ĩrĩ mbere ya maũhĩtũkie. As much as the country needs revenue, as much as the government needs revenue, do not kill the goose that lays the golden egg. No mwaria wa thirikari Cyrus Oguna nĩ ateteire thirikari kumana na kuongerereka gwa thogora wa magoti marĩa arauga no nginyagia matocwo nĩguo tabarĩra na mĩhang'o ya thirikari ihote gũtwarithio na mbere. Kuna polisi lazima walipwe kwa lengo la kuimarisha usalama, kuna wanajeshi lazima walipwe, kuna watumishi wa umma kama sisi lazima tulipwe, kuna barabara lazima itengenezwe, shule za lazima zijengwe, hospitali lazima ziwepo, mambo mengi tu. Na serikali haifanyi biashara. Na ninauliza, sisi kama hatuko tayari kusaidia serikali, basi nani atasaidia serikali? Kamiti ya bunge ya hinya wa kũhũthĩka gũkũ bũrũri-inĩ nayo ĩtĩtie gĩikaro na CS wa hinya wa wenji wa mahiga ma goro ũndũ ũmwe na Petro John Munyes nĩguo gũtarĩrio kĩhumo kĩa wongerereku wa thogora wa maguta. Over and above the prices, to tell us where we have reached on matters of the early oil exploration program. Riboti ya rũhonge rwa ndari yonanĩtie gatagatĩ ka mweri wa mwambĩrĩrio na mweri wa kerĩ mwaka ũyũ, thogora wa mũtũrĩre harĩ irio na indo cia kũhũthĩra wongererekete na gĩcunjĩ kĩmwe harĩ igana, thogora ũrĩa wĩikũrũkĩte nginyagia mĩhuko-inĩ ya Akenya kuma kũrĩ thogora wa maguta kuongererwo o mweri. Many families do not know where the next meal will come from, and even when they get a meal, it is not enough to satisfy the household needs. Mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩkĩ, rũhonge rwa ũthũrimi wa maguta wongereire thogora wa maguta mũthemba wa betũrũ na ciringi 7 harĩ o rita, maguta ma tawa na ndithũrũ nacio irongererwo na ciringi 5 o harĩ rita. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.